yetherera na njira ya cieko wagitinda atia na muthenya waku ohana atia Rutukiambiriria hamwe na maria tukuhariirie ni ati mwikuirwo mwe uria urakoretwo akiagagia andu na mushinga mwena wa Dadora 41 ni oragitwo ni maabitha a borithi. Mwikuirwo uyu ni gatagati ka agiana na aria maretharire uko maabitha a borithi riu magicaria makigacirithia mungururio nigetha gwethana na ekinae acio agiana aria marorire kudumu na siku za usoni. Mimi naona hapa kuna watu wanabweka sana. Kitaifa wakiongea unawasikia wanabweka sana. They keep reminding us of how poor Kenyan people are. Wanasema wa Kenya ni maskini, lakini squarely the responsibility ya kuboresha maisha ya herahau nundu wa gutukana gwa ripoti no ntugukorwo tugikurehera ripoti yo ya mwikuirwo ucio uria ukiuragirwo ni maabitha a borithi ho ni thutha wake gukorwo akiagagia andu na mushinga mwena wa Dadora guku mucii munene wa Nairobi. Na cieko cia aicia ni cikoretwo cikiongerereka na njira nene. Muthenya wa ira turari na ripoti ingi ya aicia angi ona marageragia gukorwo makiya fegi imwe o guku mucii munene wa Nairobi. Ni mwikuirwo uria ukorirwo akiuragwo ni maabitha a borithi kurumirira gukorwo agiethanwo nake kwa ihinda. Akoretwo akiagagia aikari a Dadora, akoretwo na mushinga kuria akoretwo akimaiyira na ningi kumagagia mahinda kwa mahinda. Ripoti iyo ya gerera ntugukorwo tugikurehera tugakuririkania ati mohoro maya ningi ukoragwo kimamukira kuhitukira Facebook ito ya Kameme TV Kenya kuri na ningi no turumirire kuhitukira ya kwa mundu kiumbe ya Gichimu Joseph. Twitter ikoragwo Kameme TV Kenya na ningi @Gichimu Joseph wana tukorwo tukiaraniria ni undu wa ripoti icio. Ni hamwe na ripoti iria turathii na mbere tugikuharagiriria thiini wa mohoro maito gitao miarahuko ya muthenya wa umuthi. Ripoti iyo ya mwikuirwo ucio uria uragitwo ni undu wa kuagagia andu na mushinga mwena wa Dadora uria uragitwo ni maabitha a borithi. Mwikuirwo ni gatagati ka agiana na aria marerikana ni marakorirwo magithara guku maabitha a borithi riu makigacirithia miungururio na niguo gwethana na ekinae aya othe. Ni ripoti iria turakuhaririria guku kwa television ya Kameme TV ari muthenya wa Jumamothi. Na ningi no tugukorwo tugikumurikithia ripoti ingi cia bata kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya aria ni hamwe na campaign iria ciambiriirie kunyita mwaki kundu gutiganite guku bururi-ini na iria ningi tugukorwo tugikurehera thiini wa mutaratara uyu ni hamwe na speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi uria riu thaici uguo kurikiri na mahoya maragithie na mbere gwake mucii kure mwena wa mbere. Uririkane ni gwagikorirwo kwina githagathago kinene ho ni thutha wake gukorwo akihitithio na gutherio ta mwaria wa agikuyu kure mukuru-ini wa Nyagathanga gukirehe mbitika nyingi. Muthenya wa umuthi nituratanya gukorwo tukimenya ripoti kuma kure mwena wa mbere kaunti-ini ya Embu uria cigukorwo cikigariura ndikitu mohoro mari mwena ucio tondu speaker thaici uguo ripoti iria ciratukinyira arathii na mbere na kuhoerwo ni atongoria a dini citiganite ni undu wa ritana riake ria gutuika president wa bururi wa Kenya thutha wa president wa ihinda riri President Uhuru Muigai wa Kenyatta atiga wira mwaka wa 2022 rungu rwa mieri 13 niguo tugugikorwo na ithurano nene mweri-ini wa kanana. Ni mohoro maito mohoro gitau miarahuko ya muthenya wa umuthi ngino tugukorwo tugigutwara imwe kwa imwe nginya kuria uteti thaici ucacite nake Musalia Mudavadi ari kuria kaunti-ini ya Naikuru ni undu wa icera riake ria thiko igiri akigeria kuha muingi wa kaunti ino ya Naikuru naguo nigetha ugikorwo ukimunyita baru ukinyita kiama giake KNC baru ni undu wa githurano kinene kia mwaka ukite wa 2022 na icera riu ne hingo ragithie na mbere umuthi ni thiko ya mbere rucio igakorwo iri thiko ya keri tugukorwo tugiethana na andiki itu kwa ndagika ino ke twambe tuikirie o hanini ndacokereria na mohoro maya mothe. Kameme TV muthegi wa ruriri tukiriria ciana hau kabere ikinya ni rimwe na kuna
ikinya muremwe na kuna Omdenya wa kiumia da ikomi nginyagia thinacara cia hwainĩ netikoge nĩ guoko gwa Kameme TV mũthĩgi wa Mwani uko na akili kani usuruwe hadi mathenwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days ni mamoni dakana heketo ni mamoni dakana in fact tukikamendo kana na mwani Shemani na mwihaki Joki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kukuza kitu hapa ikara haha kaba na sio ni mwathara Ona gũtari ũguo ngũrani yao ndĩgĩgiria maikaranie. Joki ajira atiriri ate ni ndikwenda kuigua uhoro konaini na Joki. Tuikaranie o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwainĩ. tiga kunjita mwana we ni ndiri mwana waku Joki riu nona maundu maria wereherana no ngukanagia ninywe muthambagia Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. wewe ndukaikare hau mutorere Umako Niki maguni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. abohejio ni maku Are we together? Ũramaanisha atĩa? kenjokire Ndina mood cia gukwariria. ni gute gutheri Ndona ni uranjagira kiene. ni maundu mariku wambia Bure kabisa. no raruma ni atio ngika Tumie kanua kau kagutwire mata. Kaukire kunjirithia. Igua riu no wambia gwikoa Na mucana koro we naguo we. niki wona nie ndeka Ona batero koro wikirite marinda we. We Ungirwo ndungigua. ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda karebe Na ndirege. tundwara karawikaga atia ona ndui Iyo gota ucio mukorago naguo ndiendaga. Ni ati ungi utangika we. ruo yake ndaguteithia naki Ni ndioe. No me kiri ugucagia thaa ici nikiraguthukira. we serious Niki kiraguthekia. That's nice. agecheza no no ageria hi wi moru nĩ ngatho na nĩ ngũkũmenyithĩtie nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti citiganĩte thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mohoro gĩtaũ na kũrĩa ngũkwĩrĩte mwĩkũĩrwo ũmwe na ũrĩa ũkoretwo akĩagagia andũ na mũcinga mwena wa Dandora 41 rĩu nĩ oragĩtwo nĩ maabitha a borithi na rĩu arĩa maambĩrĩirie mĩũngũrĩrio mĩhiũ nĩ ũndũ wa gũcarania na ngĩana arĩa marakorirwo magĩthara. Kwa majina naitwa Adamson Bungei, msimamizi wa polisi wa kituo cha Skamba, that is Buruburu Police Station. Ningependa tu kusema kwamba siku ya leo ambapo maafisa wetu wa polisi walikuwa kazini, waliweza kukutana na magaidi ama vijana ambao wanajihusisha na uhalifu katika upande wa Dandora, na hao vijana walikuwa zaidi ya 4, na waliposimamishwa ama walipopewa maagizo ya kuweza kusimama na kujitambulisha, waliweza kutoa pistola ambayo waliokuwa nayo na kupiga risasi juu na kuanza kukimbia kwa hapa na pale. Maafisa wetu wa polisi waliweza kukabiliana na wao, na katika ile hali ya kukabiliana na wao, mmoja wao aliweza kupatikana, na katika ile hali akajeruhiwa na akaweza kuhaga. Kwa hiyo hali pia tuliweza kupata bunduki ambayo ni ile ya kuunda ama we call it a Mohammed gun na risasi 4, na katika hiyo hali tena tukaweza kupata vile vitu ambavyo zilikuwa zimeibiwa, ikiwemo simu ama simu za rununu, ikiwemo pesa ambayo zilikuwa wameibia watu katika ile hali ambayo walikuwa wanafanya katika hiyo sehemu. So hiyo ni kwamba ilikuwa ni breakthrough kwetu, ama ni tumeweza kwenda hatua kwa kuweza kupata ule kijana ambaye amekuwa akisumbua wananchi katika ile sehemu. Na tena hiyo kijana amekuwa jela kwa miaka 3 katika ile historia ambayo tunapata kwa wale ambao wanamfahamu katika hali ya ile mahali ambapo anapoishi.
miaka 3 amekuwa katika jela, na alipotoka juzi ameungana na wenzake waliokuwa jela pamoja, na ndio wanafanya ile uhalifu katika ile hali. Lakini tunaweza kushughulikia wao kwa njia inayofaa, kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tuko tayari na tuko imara kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ambayo inayostahili. Wananchi wanapata huduma katika kikosi cha polisi kwa njia inayofaa. Basi ningeweza tu kueleza kwamba wale vijana wengine waweze kujihusisha na vitu ambayo inaweza kuwasaidia kwa maisha ya baadaye. Hili hali ambapo tuko nayo sasa, ijapokuwa tuko na hukumu kwa hali ya maisha, haimaanishi kwamba uhalifu ndio suluhisho. Suluhisho ni kuweza kufanya kazi ambayo inaweza suluhisha zile shida ambazo tunapata katika hali ya uchumi. Tukitigana na icio cia uhaguku wa ugitiri, tumureka riboti ingi ya kiuteti. Gutire na riboti ciegie ngũĩ kana uhaguku wa thayũ ciandĩkithĩtio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kuma rĩrĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnini ciambĩrĩirie, arĩ kĩonereria atĩ mũingĩ na atongoria nĩ maranyitanĩire wega na honge cia ũgitĩri gũkũ na nĩgetha kũgacĩrithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mũnini wa county commissioner gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũĩkaine ta Peter Maina, na kũrĩa ningĩ athingatĩte mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mekwenda. Thikũ 12 mbere ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge wa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtabanĩtio, na atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kambĩini ciao gũkũ magĩtanya kũiguithia mũingĩ wa Kĩamba gũkamahe kura ciao thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo a kĩrathi gĩa 8 na arĩa marekire wega kĩgeranio-inĩ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Kĩamba, na rĩrĩa rĩraharĩirio nĩ anyiti itemi na andũ kĩũmbe matiganĩte arĩ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama, ũrĩa harĩ ndũmĩrĩri ũrĩtie mũingĩ ũgetĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mekwenda matongoria ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte. Ndĩrenda kũmũhoya o mũndũ kura yake na yanyu inyuothe, ndĩmũhoe ya ciana cianyu, ya andũ a nyũmba yanyu, famĩlĩ yanyu, arata na andũ a itũra rĩrĩ. Nĩ mũkũhoera kura icio? Nĩ mũkũhoera kura icio? Nĩguo mweri 15 no gũka kũngindĩra kĩ irebe-inĩ, kana tiguo? Ithe tiguo ciari? Na niĩ nama ndikamũriganĩrwo. Ndigeka atĩa? Ndikamũriganĩrwo nĩma? Koguo mweri 15 nĩ ndamũthaitha ndĩnyihĩtie mũno mũgetĩkĩra gũka kũhe kura cianyu nĩguo naniĩ ndĩmũrutĩre wĩra ũyũ. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner wa Kĩamba Peter Maina nĩ atũgĩrĩtie atongoria na mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũndũ wa gũthingatithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini, akiuga ciĩko cia ngũĩ na njũkanĩrĩro itikoretwo ikĩyumĩria mũrũgamo ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa cibũ wa gũkũ Mĩrĩnjeri. Siasa nĩ ihũrĩtwo, ma nĩ ciarĩtio, maheni nĩ maitĩtwo, no tũtirĩ twagĩa na kesi o yothe ya mbara. Ucio nĩ ũndũ tũkwenda twĩgathĩre na tuge nĩ thengiũ mũno, na njĩra arĩa othe maretha kura ũguo no tũkinyĩre hau ũguo. Thikũ ici itigarĩte 13 tũnyitĩrĩre ũguo Kĩamba ĩrũgame ũguo na ĩkorwo example. Gĩthurano gĩkĩ kĩharĩirie gũkahanĩka tarĩki 15 mweri ũyũ, na kũrĩa ritimũrano nene ĩkoretwo ĩrĩ gatagatĩ ga Karĩri Njama wa kĩama kĩa Jubilee na John Wanjikũ wa UDA. Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mohoro wa Gunya. Aya, Akenya kuma ituri citiganĩte nao nĩ mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra ũhotani wa indo citiganĩte thoko-inĩ ya Haũrũ na ĩrĩa thiaga na mbere kambuni-inĩ ya Media Max, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Gaceri Mũthuri atugirwo na ngari mũthemba wa Toyota Probox kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ahotani angĩ nĩ hamwe na Grace Wangari wa Inaina ũrĩa wehotanĩire bikibiki, Paul na Rose wa Irimũ na o mũndũ atugwo na fridge na riko rĩa gas. Isaac Mũigai ehotanĩire TV, nake Christine Gathĩni atugwo na thimũ 2 mũthemba wa Samsung gũkũ ũmũthĩ, na gĩũthi gĩkĩ gĩthiaga na mbere tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre. Alright, huku ni kwa Kameme kayukamo igena Kameme FM na Kameme TV. Twe haha na family no kuma kule kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Shamata ĩkũrĩa mwena wa Nyandarua Karau. Rĩu rĩ wĩ gũkũ na nduthi yaku? Ndĩ gũkũ na nduthi ĩno yaku. Na mũndũ waku? Na Maembe.
Bea. Kihenji giakwa. Riu muraigua atia? Turaigua wega muno ni kumenya kuria Ngai aturutite ri. Thoko-ini ino ri turahitahitanaga andu aingi muno. No riu Ngai amucagura. Ngai aranjagura ri nie. Nduthi ino mugwika atia nayo? Nduthi ino ni nimaga ng'ombe. Ni riu thaa ici ndina kabiacara ndenda kuiga. Ni nguruta wira ucio nako. Muthee we ukuga atia? Ni no gukena. Tondu nduthi ino na mutumia uyu othe ni ni gukena ngenete muno ni tondu tiga niwe ndiui kana ni tungiakorwo nayo. Riu ni madamu wa mundu wa kiria wa thika furniture. Riu ukiri mwega? Ndi mwega muno. We ni uingiraga thoko? Muno. Muno. Unjiri riu hindi we ngirenda kuiyira ki? Probox. Eni akiri sawa? Yes. Ni urahoera muthuri wa? Muno akiri. Ni uringiraga thoko? Nie ni nyingiraga. Ndirahitithiria Tatu City. No ngikiuga we kwa urenda Tatu City? Nie ndenda Tatu City. Ucoke nake muthee oke na Probox. Na Probox ya he. Mo kwa mwebere. Wanyu Mr and Mrs Isaac Muigai. Riu ni nyamu yaku. Ino ni yaku. Iyo ni your sister. Na we ni ukugia mundu riu mwaka utanathira. No nginya agie. Riu your sister ni ekaga maundu maya? Ni wikiraga hau. Nawe no utuike muhotani. Ihinda-inĩ rĩrĩ spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi harĩ gĩikaro-inĩ na atongoria makanitha gwake mũciĩ Kanyumbora mbere ya rũgongo na kũrĩa atongoria aya a ndini citiganĩte maramũhoera nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩake gĩa ũteti wa mwaka wa 2022. Mwandĩki witũ Dennis Fudi hahũrĩte kambĩ mwena ũyũ na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake nĩgetha atũmenyithie kũhana atĩa. Fudi, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩaraho ya ũmũthĩ tũmenyithie gwa spika kũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩkũ. Wega muno kuga turauka imwe nwega kuga turagwatanira nawe imwe kwa imwe twi mwena wa gicigo mbunge kia Berieguru na guku ni thini wa kaunti ya Embu na kavinda gaka twi mwena wa Kanyumbora na makiria thini wa muci wa speaker wa mbunge ya Kivururi Justin Muturi kure atongoria makanitha ma Pentecostal matunganite niguo guka kumuvoera na renge kuvira kioneki gyake kia gutongoria bũrũri uyu kwi Ngai na ningo ngigwatanira na atongoria amwe aya makinyite kundu guku matwire niki mureciria umuthi muke kwi Muturi umuthi na mutuika wa kumuvoera. Kiria gitumite tuka guku gwa speaker ni undu nurenda kindu gitagwo gwitikirika kuri andu na muno gwitikira kwi Ngai tondu Ngai nikio koragwa akuite muturire wa binadamu na Ngai nikio tumaga tuona maundu mega na nikio tumaga maundu mothe magera uguru mavinda maria etete atungatiri ni marendete kuthikiriria na kuigwa kioneki giake kia speaker wetu wa bunge na kuringa noguo etereirwe magutania athuri na gituika no atuika mwaririria wa ruriri rwa Mauti Kenya twende kumenya muoroto ucio ukaria ate no vana atia riu twita andu a Ngai no atumbure atwira wanake no ende ukorwo akithie na mbere na gite kiu kenene na tondu ni mundu ekaranitie na andu na ni wici mathina ma bururi na kamenya mathina maria makoragwa mai kuthini wa bururi uyu wetu wa Kenya weaknesses kana ubuthu na kiria kiraria bururi nundu akorega gukinyia vision area yatuikite ndia president Kibaki 2030 no turudi avota gukinyanira ke aina meciria mau na ni arauga no avote gutethia ruri ruru na karukinya baria rwagirire uguru na ithue ni twetekania nake ati no tumuvoere na tumweterie favor kana gwitikirika kwi Ngai na andu nigetha atuika wa gwitikirika kwi ruri so thank you. Ni twisi atongorera maretegete kia bururi ni engi muno na niki mwauga muthi mutwike ni murakorwa mukivora Muturi ati mundu wingi wa gundi twauga muthenya wa umuthi ni turenda gukona tukivoera our national speaker wetu Muturi nundu wana makiria ni mwana wetu guku Embu na makiria wana nura verwe giti kia thuri nigetha avote gutongoria ruriri rwa Mauti Kenya na nigetha avote gukorwa arungamite na athuri acio koguo na tuona twitavunjia ni wega tutuike wana twi akumuthikiriria
twigue kioneki giake nigetha tuvote kuvoya nake na nigetha avote gukorwa agitongoria bururi na njira iria yagiririkite tondu aita speaker nyo atwira ciugo mbega atwira kiria kirendeka thiini wa bururi uyu ni order discipline nigetha maundu maria marathuka mavote kurungama na nigetha bururi uvote kuthie wega. Mimi se mathani rero ne mathie muno timbota kwaranira na mundu wengi umwe no kumbitikiria na navoya muvera na ni wega kuga umuthi muturi akiaria no gwake kioneki giake ni gutongoria bururi wa Kenya kuvitukira mitugo miega na wirutiri na njira nguvi gwa uga ni gutongoria mwega na mitaratara na ni rero ripotira nginya na mathari mathanya ni gukorwa kiraniria na mbeu njithi koguo ni tukora tu yaba tumenye kiria na ria kwira mbeu nini kuma gugu kaunti ya Embu ngicokia Mohoro kwa studio bitagwa Dennis Fundi. Thegio Fundi kuma Kuria Embu ni undu wa riboti iyo na nitugugikorwo tugikurehera riboti iyo mathaini ma hwaini. Tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria mwana omwe riu ni akuite itura-ini ria gwa ihi mwena wa Oljororok na ono thutha wa ngari muthemba wa Probox gute mwerekera barabara-ini ya Nyahururu guthie Olkarau na kumakora kwao mucii. Kurerikana ati ngari ino iria iratwarithagio na thibidi ya iguru irakorire family ya mwana uyu mucii na kumuguraria uru na mathaa manini arakua kiamukira urigiti thibitari-ini munene wa JM Kariuki. Aikaria mwena uyu riu ni mugite mitino ya barabara ni yongererekete na njira nene na mwana uyu riu makiuria ruhonge rwa Kenha kumekirira mituro ya kunyihanyihia thibidi na niguo guthaitira mioyo ya andu a mwena uyu. Aikari itura-ini ria gwa Kahii gicigo-ini mbunge kia Oljororoko kaunti-ini ya Nyandarua ni matetete kuongerereka kwa mitino barabara-ini ya Nyahururu guthie Olkarau. Mutino wa ica ikuhi uria urahanikire itura-ini riri ni kuria ngari muthemba wa Probox na macungirira mwana omwe arakua mathaa manini thutha wa kumukinya thibitari-ini munene wa JM Kariuki mwena wa Olkarau. Niguo twaigua twina kieha kiingi muno ta family ni undu wa kurwo ni muoyo utarari mukinyaniru no hamwe no turakiumiriria na tukera Ngai tondu eka kwenda gwake utiru tungiuga mwana ucio nako maramutwarire Kenya takamutware Ruraya mwana ucio Ngai yugite ni kuhuruka na ihinda riake ni riakinyite hau koguo matie kuna ndagitari icio moko ni marekire wega. Kuringana na aikari ni ati mitino ino yongererekete ni ngari gutwarithio na thibidi ya iguru amu barabara ino ndiri na mituro ya kunyihia thibidi. Riu aikari makiuria ruhonge rwa Kenha kurora undu uyu niguo guthaitira mioyo ya andu. Ngari yaumite kuma haria barabara-ini igiuka ingirite nginya guku ni tungihoya tuwikirirwo bampu tondu twina ciana na ngari iyo yaumire bara igikora ciana nginya mucii haria mwana ucio akorirwo nyumba igiuka hatukire nayo twahoya thirikari itwikire bampu tondu hau hena cukuru tondu ngari iyo ingiakorete bampu ningianyihitie speed ya kuingira na kuya ingirire ningianyihitie speed no yokire ingirite nginya puru thiini. Mawoni ngurani ni meyumiritie gatagati-ini ga atongoria mwena uyu kurumirira mitino ino na mumbunge mutumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitau akiuga thibitari wa JM ni urekururia hari gutangikira arwaru a mitino ya barabara riria yoimira na oho Faith oigite thirikari ya Nyandarua ni yagiriirwo gwikirira uritu hari motungata ma urigiti amu kuri na tabarira imwe irekirirwo uritu no itire na uguni kuri muingi. Mwana ararehwo JM hospital gutirare mundu wa kumutangira mwana ucio areroreirwo araikara mathaa meri aretwo ni mwathani. This is unacceptable. Ndagitari ni guthondeka mathondekaga nake Ngai akahonia. Riu ithuĩ ndi tungihoya atongoria itu matikageri kuingirira ruhonge ruu ni tondu ruhonge ruu niruo ithuothe tukoragwo turorete iguru na niruo ruhonge ruria sensitive thiini wa bururi. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Riboti iyo kuma kaunti-ini ya Nyandarua niwe ugutuithiraniria Mohoro Gitau miarahuko ya muthenya wa umuthi. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura njo ya ingi itu muthenya wa umuthi ukoragwo muthenya wa kuhuruka no agikorwo uma mihango-ini gwiciria no wamenya uria bururi weikarite cokereria mihango no reme gukumia tucemania hwaini gitagwo Gichimu tuma na Nyambura mwari wa Musha. Kwa heri.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ.